akanina koni kauga nikarikana mwangi gakona nguriria gurirwo niwe akapeni kwa magwito na nguriga kuo akarudi kamwe na rigia ngurire gakuo ngwataniro yaku na Ngai tha ici ri ni ugite na nganja witikio-ini waku ndikigia nganja tondu ekire uria kwenda no ne njiguaga undu ucio njigua hanini ngarigwo Ngai ari ku rimwe ni itangiuria Ngai kiuria na nyonaga riu ko ni atia gwathire ngetha ngitwo mwana moca akamenye mukuri thibitari ona twanari nario hanini wenda mukuri ari kiiba ndangijaria ndangindora undu ucio no anyitire muno ni ndigagwo atiriri niki kiari kingi mwana ucio akwa ndarwaraga wari ndauga ndwari yake ari athumba na ndwari ona hanini riu gucoka gukua na tikuyeyega na tikini nduragwo muno tondu akwa andu acio maina wigiriki muiganu kingi icio ri mwana akona kwa ndangiakuire rĩmwe bathie kũmenya icio naikona ũgwati tokwari hĩndĩ ya mbura nginya nene rĩu akori wa ici ngethetio maĩ maikagĩrĩra hau rĩu tondũ ahutio hanini nĩ wamũhĩgũrĩria akĩnyita gĩkĩ kĩu wega akĩnyitaga rĩu nĩho athirĩire amakĩria kũmũteithia matiahotire angĩ marĩ nginya na mbaũ nĩ matiahotire kũmũka hena crime itagwo negligence he mũndũ agĩrĩirwo gwĩka kaũndũ no ndekire he mũndũ wagĩrĩirwo kũrora street light icio matawa mau ma bara niguo a make sure ati matawa mau ni mararuta wira na matingigera ngero yothe kuri muingi ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na kuthura tabarira ya Metha ya Kagoni ngakihoka no urathie na mbere wega umuthi thiini wa tabarira ya Metha tugukinyira imwe kwa imwe kuma county ya Nyeri na tugukorwo tukinyitanira na mutumia umwe uri na rugano rwa kieha rugano rwa mwana wake akurirwo akihurwo ni thitima kana ria tugaga kuhurwo shock nginyagia agikua njitikiria tunyite ugeni mundu gwitwo Jane Waithira na nie ngikunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni. Karibu sana mam. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka metha-inĩ. No tende kũmenya umĩte kũ? Niĩ witũ nĩ Murang'a county. Na nĩ ũkwananĩrĩra hanini. Umĩte kuma Kĩharũ Murang'a county. Kĩharũ. Murang'a county. No njikaraga kũrĩa Kĩganjo. Kĩganjo nĩ wĩra ũkĩte? Nĩ wĩra njũkĩte kũu nĩkuo ndutaga wĩra kũhang'ĩra twana. No witũ mũciĩ nĩ Murang'a. Kwanyu mũciĩ nĩ Murang'a. Ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa Kĩganjo? Kĩganjo njikarĩte ihinda rĩa mĩaka 7. Mĩaka 7. Wĩna twana? Ndĩna twana. Tũigana? Gwathĩ cina twana twĩrĩ. Rosemary Wanjirũ na Margaret Njeri. Nĩ agima? Ucio ngari 6 ucio ngari mugima ni hingo ara oire kibande na miaka 19 nake ucio ngi na 6 miaka 14 so ukite haha ni undu wa rugano wina ruo rwa mwana waku wakuire kumana na mutino wa thitima etagwo atia na hihi ari na ukuru wa miaka igana fantasy ngari ari mwana wakore mukuru aina miaka 30 no ni atia gwathire na mbere muthenya ucio nigetha gutuike ni akua ni undu wa mutino wa thitima kwari mweri 18 wa gatatu kiroko tene muno mwaka uriku mwaka wa 2008 koguo turari uhoro wa mwaka tomwe muhituku tukihoro thimu kiroko tene muno thaa 11 tukirwo mwana witu ni nyahurio ni thitima hwae tukio ikinya riu riria wicoka withi Nairobi tugikora niguo ahurirwo ni thitima ku tirumu tirumu hare bathi cia njogo ukirwa kabeto ke hau uguo no hau ka kingi ke hau ni wira rutaga kana ni ata ari athia na troli nicio tukomaga nacio hindi yothe miaka iyo atukomaga na troli riu na hingo ni wira akihetwo ni mundu aheo wira ni mundu gwicirwa githi kwa mirigo niho makahingicania na thitima riu ndagithie gikihakikisha ngithie nginya mocarĩ ngikora mwana wakwa kũu so hindi yo urauga arutaga wira wa troli ahurwo ni thitima kuringana na uria utaragirio ri akuire hau yakuire hau tonyagirie kuoko ni andu mariho akukirema so riu we wathie kumurora niguo ndagithie ngikioya ikinya andu amana document ciake kibandi na obi namba ngikimaka ndio city mocarĩ nĩkũ nio mandwarire nginya kora akeigirwo ari na miaka igana ari na miaka 30 haya
hindi no mam ungikorwo ni ukuhota gututariria hindi no werwo mwana waku ni ahurwo ni thitima ni wathie Nairobi ni wathie kumurora nginyagia mocarĩ wakora niwe ni githiniko kiriku ta muciari giguthie na mbere thini wa ngoro-ini yaku? Ndirakwira ni ndienda kuona thitima handu kana undu ta kiria tariu na mwiri mirire nginya mawira-ini ndaremire tondũ handu twanyitanagira nake muno makia guthomithia mwiritu uyu urona haria ndaiguire ngoro yakwa ta ndathire ta ndakinya nginya mwico tondũ ndiona ta ngũtuĩka mũndũ rĩngĩ tondũ nau ndindetĩkia nginya mũthĩ ũmwe. We mundu utari na uhoti munene uyu ndiri ona ati wandigota kwa tondũ wetĩtwo thukuru ya bata mũno ona ku Kabarak mwiritu wako uyu urona haria na ndihotire kumutwara nginya kuo nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũhuko tondũ ũcio twateithanagia nake mĩena ta ĩyo. Etĩtwo kũ? Etĩtwo Kabarak. Anyitĩte max cigana mwiritu waku? Rĩu tũraria ũhoro wa mwiritu waku. Rĩu ndihotire ndakinya mũico ndihotire nginya kumutwara kũu rĩngĩ tondũ twateithanagia nake maũndũ maingĩ na ngĩaga nginya gĩkeno na ngĩaga ũndũ wothe mwega na hakuhĩ nani kũigana gĩkeno gĩa twakĩranagĩra nake na mũndũ matwateithanagia nake ngĩona ndakinya mũico biũ andiona ũndũ mwega nginyagia ũmũthĩ ũyũ njigua andiona nĩ atĩa ũtangacoka ta hĩndĩ ĩyo ndarĩ tene. No mwiritu waku nĩ athomaga? Rĩu nĩ athomaga ndamwĩthire thukuru ĩna raithi rĩu nĩ athomaga ha Nyeri Technical. Ũguo ndathire secondary? Secondary nĩ athire kũu Nyeri Technical. Rĩu Nyeri Technical College. Na rĩu rĩ wĩna mũthuri? Ndĩna mũthuri. No nake ndarĩ na ũhoti mũnene? Ndarĩ na ũhoti ahũraga kware. Mwaũri ũyũ waku wahũrirwo nĩ thitima rĩ narĩ na family? Ndarĩ na family ndakoretwo agĩa family na ikona arĩ nginya mũrata handũ ndiũĩ tondũ ndiũrĩ na ikorwo arĩ handũ njeterwo nginya kana gake yani nyonete rĩu ta ndagĩtigirwo nako ndiũ makĩria hau tondũ anyina mũtumia no nĩ ahũrire thimũ mweri oro ũcio kĩndũ mweri wa kerĩ tondũ arĩ mũciĩ akanja nĩonete mũndũ mangĩikarania nake rĩu tũtiakorirwo wakinya tũrahũrio mweri wa gatatũ nĩ thitima. Ta njĩra nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga ma mwanake waku? Mwanake wakwa nĩ maũndũ maingĩ mũno o itangĩhota nginya kuuga mamwe tondũ o thigũkũ mweri ĩmwe tũkĩarũra mwaka rĩ niwe wokaga mũciĩ agatũrugia cabaci twarĩa cabaci ciake tondũ nĩ mũrugi cabaci piũ rĩu nĩ nyonaga cabaci ngĩthirimũkwo ndarĩ kandi karĩa ciake rĩngĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũririkanaga gake? Twanahĩngĩcana na mũthia tũikaraga nake na ndakaigwe akarehe thĩna mũno tikũmũhũra no akĩmwĩra ũmenye ũyũ nĩ mamu ndũkamũhũre akĩnyaria nĩ kũngitĩra mũno agũtiathire ũndũ mũũru ona ũrĩkũ. Nĩ karĩa kana gũkenia mũno gake? Kaũndũ gaka karangenia mũno rĩ nyoka akanyita ciana ciakwa rĩrĩa okĩte nĩ mathiaga akamagũrĩra nginyagia nguo mathiĩte handũ makahũrwo mbica nao yani ũkona nĩ andũ marakenanĩra mũciĩ ũkona nĩ aranjathĩkĩra rĩrĩa atarĩ na kũu wĩra-inĩ tondũ nyoka akainagia ciumia igĩrĩ kũrĩa ndĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndahũraga kagoto kwa ihinda rĩu anjĩra mamu ndiacoka Nairobi rũciũ ta gũtirĩ tũhũre kagoto ũnyo nĩ ũrĩa ũhũraga kagoto agoka tũkahũra kagoto nginya ta kiumia kĩmwe gacoka ngamuohaga maru coka wĩra-inĩ waku na no wanjĩra rĩu nĩ egũthiĩ agagĩcoka nakũu rĩu hatirĩ wĩra aregaga ũrĩa ona nĩ arutaga na ndarĩ andakario ũrĩa kwĩragwo mwana akũroketio ũkambia kũmwĩkĩra maroho moru no nĩ ndamwĩra Nairobi nĩ ahinyĩrĩkĩire mũno angĩkorwo ndũrĩ na bĩa ũkaniĩ ndikwaga bĩa gwetha wambe ũke tũkuone tu ũcoke na nĩ okaga nĩma nĩ okaga ningĩ na oka nĩwe werĩhĩra ngari oka tũkahurũka no agĩcoka kwa rĩngĩ ndamwĩkĩra kĩndũ kĩnini ona kũndigĩire kamwĩra mwana maya matano ũkinyie ũtukũ ndũkũruta wĩra mwana maya matano ũthiĩ wambie ũkĩra kamwĩra ũthiĩ wambĩrĩrie kĩ wĩra na nĩma nĩguo twĩkaga na nĩ twatire maũndũ maingĩ biũ. Agĩkua kũrĩ hihi maũndũ abangĩte agakwĩra mami nĩ ndĩrenda gwĩka ũũ na ũũ na ũũ? Agĩkwĩra njaga atĩrĩrĩ mau mwaka ũngĩ nĩ gũkũrehera mũtumia nĩguo anjĩraga mau mwaka ũyũ ũngĩ rĩ ndũgũthiĩ kũrehera mũtumia ngamwĩra ĩ ndehera ona rĩmwe akanagia mwĩtĩ thimũ ĩto yarĩ waku yani takĩka no kwenjoĩ akanjia mamu arĩa na mũndũ arenda kũhikia rĩu tha ici nĩ tũkũmũrĩa mũciĩ mweri ũyũ ũngĩ nĩwanyita nĩ Januari-inĩ hingo rĩu okĩte rĩa mũico ngĩmwĩra noguo nĩ kũmwamũkĩra ona korwo mũrehe oro rĩu rĩ ũcoke na kũikara gatikarage nake no ngene mũno. Kũringana na ũrĩa watarĩirio hihi nĩ arĩa monire thitima nĩ gũtigwo yatigĩtwo ũguo ĩtarĩ menyerere kana nĩ kĩ nĩgetha atuĩke nĩ agũthwo nĩ thitima? Thitima rĩ nĩ kĩngĩ nĩ gakĩngĩ akagaceke gakaceke kamũri kamũici akagaceke acuma theri no haha igũrũ nĩ harĩ waya ciacomokete tondũ nĩ ndathire nginyagia ho waya ciacomokete cionekaga rĩu rĩndĩ hau nĩ haingĩrĩtie maĩ biũ kanyamũ kau gakagĩa cũkũ rĩu arĩ na turori rĩ rĩu nĩguo atirwo mĩrigo nĩ ũrĩa wamwĩtĩire nĩgetha atware mĩrigo harĩa atwaraga rĩ nĩguo akĩnyitirwo nĩ thitima anyitwo nĩyo rĩ ĩgĩcoka ĩkĩmũhiũria akĩnyita gĩkĩngĩ kĩu wega rĩu namũhiũria rĩu nĩ arigwo nĩ kwarĩ
akikinyita riu wega riu nyamå ya munyurire hau nginya agithira na ndathire nginyagia ho na ngikora niho hau ikingi ni kiu ni kumagia hau ri ni njui kwi ikinya woete no ndirenda twambe tukinye hau ngwendaga kwamba kumenya atiriri mam ni watutariria maundu maingi muno macenjetie thutha wa mwana waku gukua afya ya mwiri yandi nginya ndiona undu no rikumwega ona nginyagia umuthi nirio kuga horo wa afya ya mwiri ni kuga ni warwarire yani meciria ukona nginya riu na ndiria irio igakinya nda ngaiguaga riu ndi mwega mundu akwirwo ri nari makinyukia maria akinyukagia ni ndambire kwamba kwaga nginya gikeno ya ukinyukia ngiamba ngikara ta guikara uguo no thutha wa guikara ndacokwo ni thayo ri niguo ndonire ndakira atia mwana ucio ari iguru ri nakuya gikwate hari ti kuya kana ti undu muru ekaga ri reke ngerie nginyire kihoto giake hanini nigetha ona rikura riakwa nimuonaga ri akona ni mami ni akiria atia tondu akuria ndi kuraihu nake ikuraihu riu reke njo ikinya onakwa nimuonaga eki atia ona ndamutetera at least haya ni tugukinya hau ha kumutetera no wita muciari ri ni ukinyukitie makinya maria mundu ethaga makugeria kuhorera kugia na thayo thini wa ngoro tondu mwana ni agithire tiga riu gukinyukia makinya maya ma kiwatho ni ugeretie gwetha motaro mwena ungi asa ndi ndageria gwetha ti motaro ati makwario kana ki ningiraga oro uguo tu ndia guthii na ku yakinya ngathi ugicoka muci mawira-ini makwa na ti maria mena kurema to ndigowira nginya ni waki ndirenda witurure biu nikio mundu okaga metha-ini akagoni akeiturura wanjira wira uria urutaga ti wira ka urutaga wira uriku rimwe ni cibarua haria ndaciona nicio ndutaga na ni uhuraga kagoto kuma hingo ucio arwara ni ndagire hinya biu ndona kagoto ni gakunyumania na nginya mecia makiata matakwenda wira ucio ringi riu ngarurira wira thia cibarua iria ndona nicio thiaga ngonaga mutu wa ciana ta ciaki uguo kurima kwa ni kwina kebera kurima uguo mawira ta macio uguo na riu ri wanjira nduri motaro wethe ikinya ria motaro wethete nigetha kuhonia meciria maku kana ndiye ndathi ikinya riu ona rimwe tau njikago njikambe weci hora mwana ucio nginya ndamukoria mosari muthenya wa mbere na muthenya wa keri muthenya wa kumugira nyona biacara cio cingura maita maingi yandi hurukite uguo muthenya mbere ndakoria nyitani naguo okana cia mucii icio nicio undu ucio ungiaka nginyagia umuthi rita ria keri hindi ya postmortem ngikora ndari nguo igirwo kindu uguo etamburukite muthenya wa postmortem gicoka riu muthenya wa mwico ukimugira riu ngiona ndakinya mwico riu mathutha gutingituka itonete uthio wake hakuhi nani kana uria wothe ikarite mocari macio mandangaga na ingithi na ibura nginya thi hau aringirwo to ningiukaga kuo no nginya thi hau aringirwo hau gikingi na ngaigua ruo muno kana ruo riu ndigagwo ingika atia undu ucio uthire to njigua ruo muno njigua ndi muhinyiriku biu kimeciria to no tuko ninjukaga ngaikara thi ngeciria uhoro wa mwana ucio ona twina kiakanjio niki waikara thi wikagia stress na maundu ni mathirire ngamuga ni ndari mataneti ni njui ruo rwa mwana niguo ndamwiraga riu reke nyambe ndeciria ni gucoka ngome nigucoka ngagikoma no gwigakia riu ningi gwake ningi undu no ucio ona ndi handu njikarite kana nyone kiuta thitima undu ucio ni affectaga muno ona wakwa gutire thitima kuria wikaraga gutire thitima magira kana faito ndienda nginya kura thitima nginyagia kare njigua ndethiri muku ungithi handu he thitima ndugiaga na thayo ndia na thayo kanyoneka wayo gukarekete uthia andu ugite nyona tari thitima ngukinya mwamuthikire thutha wa ihinda rigana atia kwa Jumatatu hingo mweri 18 nigo twakinyitie riboti kiroko tene muno tukanira kimya kiu ndamuthikire wa irio cio wokire tigaru uyu following wa Jumatatu ndamuthikire muthenya ucio ngi wokire ndamuhurukirie ndakeiyo ihinda iriko tondu ndie kindu ndari ona kiona atia no Ngai niaheire hinya na akihurukio na kimya kiu ukiuga nduri kindu wari mutianyitanire na andu aitura kana andu aitu ni mandeithirie riu nona mwena wa irio mwena wa gukindeithiriria yani na gukona ngikaraga ringi uguo tondu magiuka riu mahoya kia magika ati na andu ndio stage yothe ati rumu ria ndimona ngaigua kwa tondu manyonaga na tukagethina na mwana ngamera ni wega tondu manyitiriire handu hanene muno tokia mokite ku mucii kiharu mathiko
Haya mama boruga me hanini tuni turacokereria tugicokereria ni tugukorwo tukimenya Jane Waithira hihi ni akinyukite ikinya o riothe ria watho nigetha kurwirira kihoto kia mwana wake ucio waguthirwo ni thitima twabe turugame hanini twino ni tabarira ya metha ya Kagoni. Ngatho ni guthie na mbere na kwirorera tabarira ya metha ya Kagoni Agikua ni hindi uranyitanira na ithuĩ twambite hema thiini wa county ya Nyeri turanyitanira na mutumia umwe wetagwo Jane Waithira tukiaririria rugano rwake rwa ruo na maithori mwana wake wahurirwo ni thitima na agikua kuria Wanjira ni kuria mwena wa Nairobi Tirumu Wanjira hindi ciothe ungithie Nairobi no nginya uthie hau aringeirwo niki ethi ngarugama hau toni njure na kohi ndari ho ndiruta Ngai mahitia no ngona na kohi ndari ona kwa ndia hutihi kumuteithia meci mwe uthia ho ngethugunda meci ta macio uguo ndi guthie ndihitukaga hau ona ndari kwa mweri 26 no nginya uthie hau no ndakinya 11 cia kiroko hau no ndathie kuhuruka hau aguthirwo hau no ndathie kuhuruka ndete gikingi kiu haya Wanjira nginyagia tuku ni wonaga mbica ciake ndikomaga yani gici horo wake na nginya kore nyamba gutigana irio aba gwiciria ndabisa ndafite akia mathiko nyumba ni ndambire kweheria no gikwa no tuhu ngirigia kumikurumania kugu uguo ona muthe niguo ndetha mbica ciake haya ndaike cigana ona haria to ni gukana guku ndienda na mbica ciake nduciroraga ndienda kwenda cikumenya kugitonda ndacio no ngwiciria makiria ya uguo riu kiria njikaga riu ni gwiciria iwe life uguo kamwona ni woyo riu urenda mukorie mocari ndeka muthenya wa mbere na wa keri na ndeka kumuthika ricio no cio nyonaga ni maundu macio uguo riu negithie riu nyathia hau ikingi ni kugarugama hau uguo ngaregera hau andu amanjoi makanjoi niki nyina Mwangi tondu ritwa ringi tumwitaga Mwangi nikaina Mwangi no kwamba kwenda kuhuruka haha makahana ta maranyonia tuthina tunywe cai ngehera hau twandiki moyo ni ari kuneo ni anakera makiri na state twani makimwira mekunya ni mamenyaga mahithia manjitite makinjiraga pole pole ngaigwa ndina ruo rwingi muno wina miaka mingi ni yakwa ndinayo wina miaka igana ona ciana ciaku ri nacio cia ayangi mwiritu uyu Wanjira Rosemary na ucio ungi Wanjira 6 acio nao mahutirio atia ni uhoro acio ni wehete ona riu akorwo na ironda cia nda ona hau hindo nginya tariaga thaa ici nginya maundu ageragia to neciririe muno ona kionio kiria kandekiura kwagirire wega ni undu wa maundu macio matukora tondu arigitwo mweri wa gatatu riu no na maundu macio mamunyita kumanagena hau riu nginya gakiania mwico ucio ambire ironda cia nda hau ni thibitari ni naku ukora maundu macio mamurituheire muno wanio manjurage mamu akirio ro uguo riu Mwangi witu oririo ro uguo tutingana ri kinya tumenye riu ni atia ona kihoto yake twana ni giakinyirika riu ni ukora imanigia ni marandu itho maikarite kwanja rota nake muthenya toraga kuigwa akinya tukaigwa akiuga mbu elimu yake akoyo ni ithe niki giti Mwangi ukongorete anja tuthige nake kuria ikaraga uyu urona haria uguo akorite mundu ikaraga thia kahoya uhoro cio gathira akanina koni kauga ni karika na Mwangi gakona nguriria gurirwo niwe akapere kwa Mwangi witu naguri gakuo gakarudi kamona rigia ngurire gakuo mamu Mwangi witu ari mwega itigwo kamwira no ndukamake riu nwana nganyita ni undu rugajurie maruta macio ngani koni atia we umiririe mamu indo ciake ni muturagia nyumba riu ri aikara ku Nairobi ni ngwire ciari nyumba ni ndacinire twariga kumuthika ndia ciendere fana ati kiru ndathie kumenya kuria kiri kana kinyo ndathie kumenya undu ungi wake no ndagirie ngimuthika koguo indo iria ciari Nairobi mutio ndiwe wathie kura cia twaria thiite kuria ikaraga tamukoraga wira-ini ndigagwo atiriri niki kiari kingi mano cio akwa ndarwaraga wali ndagwa ndwari yake ati ari athumba na ndwari ona hanini riu gucoka gukua na tikuiyega na tikini nduragwo muno tondu akwa ndo cimana wigire kimuiganu kingi icio ri mwana akona kwa ndangi akwire ona akwa ni maundu ma Ngai ri mangi ni andu acio magoka muno yani makakumenya indo ciao icio ciku wira-ini te mabatie kumenya icio na ikona gwati to kwari hindi ya mbura nginya nene riu akori wa ici ngethetie mai maikagirira hau riu tori ahutio hanini ni wamuhiguririe akinyita giki wega akinyitaga riu ni ho athirire makiria kumuteithia mati ahotire angi mari nginya na mbao ni mama tiatia kumuko mami Agikua ale hau pole mama we umiririe
Umeredia Felix Mumeredia. Tukwamba turugame o hanini tu turacokereria. Pole. Pole. Tenia gutuma kihota kioneke. Umeredia. Wahorera niguo tugucoka. Ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni tũkũhete mũtumia ũgwĩtwo Jane ndagĩka o nini tu ahote gũkorwo agĩcokanĩrĩria rĩu wĩ sawa mamu. Mam, kũringana na maũndũ marĩa wanjĩra rĩ nginya ũrĩa ũthiaga tirumu ũrĩa ũmuonaga maita maingĩ nguona ta wĩna gĩthĩnĩko kĩnene mũno kĩa meciria. Wanageria gwetha ũteithio wa mũndũ ũgũgũtara ũgũgũteithĩrĩria gũkinyũkia rugendo rwa gũcakaya? Aca ndikaragwo nyiki mnaya. Ndũthiaga kanitha-inĩ kana nĩthiaga kanitha-inĩ nĩthiaga no no wathi kũgĩthio mahoya maku no mathĩna maku wĩna mo matimenya makuhoya kana kĩ ndũthiĩ gũthiĩ ũkĩmenya maũndũ maku rĩu nĩngiraga oro ũguo ĩĩ no kũhoya ngahũthahũthio nĩ ũhoro ũcio ngacoka ndarĩ na thikũ nyingĩ ingĩ ũhoro ũcio ũgacoka. Ngwatanĩro yaku na Ngai thaa ici rĩ nĩ ũgĩte na nganja wĩtĩkio-inĩ waku? Ndingĩgĩa nganja tondũ ekire ũrĩa ekwenda no nĩ njiguaga ũndũ ũcio njigua hanini ngarigwo Ngai arĩ kũ rĩmwe nĩ itangĩũria Ngai kĩũria na nyonaga rĩu ko nĩ atĩa gwathire nĩgetha ngorwo ngĩtwo mwana mocarĩ akaigua mũkũrĩa thibitarĩ ona twaranĩria narĩo hanini tu rĩu ndamũkoria arĩ kĩimba ndangĩnjarĩria ndangĩndora ũndũ ũcio no anyitire mũno tokorwo nĩ thibitarĩ nĩ gwĩtwaria ciugo igĩrĩ kana atĩa rĩu ũndũ ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria mũno ngarigwo nĩkĩĩ Ngai agire ndĩmũkoria thibitarĩ. Nĩmakoretwo mwaranĩria mbere ya mũtino? Mbere ya mũtino twarĩ nake okĩte mũciĩ mweri 3 Januari tũgĩikara nake ciumia 2 na tũkĩaria nake ngĩmwĩra rĩu ũyũ eka form 4 rĩ mũirĩtu eka form 4 rĩ Rosemary rĩ athiĩ kũrĩa anjie tondũ ndiamũthomithirie rĩ oke anjie kothi ĩrĩa angĩenda tũcio nĩ eka form 4 nake ndĩmũrute kothi ĩrĩa ekwenda oke enayo kĩongo agĩcoka rĩngĩ noka mweri wa 8 rĩu tũikarire ũcio wa kerĩ na wa gatatũ rĩu mweri titi gwake hũrirwo rĩu ndaigua ruo mũno twarĩtie ciugo nyingĩ nginya nake nginya kwaga njĩra no andehere mũtumia rĩu maũndũ macio nĩ mandangaga mũno. Ũguo ndathomete we? Ndathomire tondũ ona hingo ndiarĩ mũhiku yani twarĩkĩte nake rĩu no ndarĩ nyiki ndacokanĩrio nyiki rĩu twagĩraga mathĩna maingĩ mũno nake o kahora rĩu he handũ hakinya niĩ ngĩremererwo na mũndũ arĩ wiki maũndũ nĩ maritũ hĩndĩ ĩyo ya night ona mbica yake yarĩ hingũka arĩ kĩndũ standard 3 no na hingo maũndũ marĩ maritũ rĩu harĩa akinya nĩ horekire o wiki yakwa thiaga rĩu agĩmara gũthiĩ rĩu ciĩbarua rĩu na kũu Nairobi nĩ gwambĩrĩirie ona nyino nĩ akuĩte mũno arĩ ona thiana turori ona mamũĩ mũno ona thaa ici tondũ no haumĩrwo agĩcoka gwĩthiĩ Nairobi rĩu nĩ kũrutagĩra wĩra. Athomete ta nginya kĩrathi kĩrĩkũ? Ndakinyire 8 tondũ hau ona maũndũ maritũ harĩ nona maũndũ mangĩ nĩ mekaga atĩ matũmaga mũndũ kĩrĩa makorwo me maritũ rĩu tukambĩrĩria kũhacũra nake ũguo kahora mũciĩ kũrĩma rĩu kwa guka wao tondũ mũciĩ ndĩ na mũgũnda Mũrang'a kwa guka wao rĩu kũu nĩ ahete handũ ha kũmũrĩmĩra nĩgetha mwana ũcio akũre rĩu tũrutaga kũrĩithia ũguo mbũri ũguo indo ta icio ũguo nĩgetha andandũke rĩu rĩrĩa andandũkia akĩhota kũigua nĩ mũndũ rĩ nĩguo ambĩrĩria kumagara ũguo gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa ndarĩ anyitwo atĩ nĩ iyĩte akoho kana kĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio arĩ thithino yake. Ũguo mũbango wanyu warĩ wona mũirĩtu arĩkia form 4 nake ũmũtware kothi akorwo acagũrĩte kothi ĩrĩa angĩenda kana arĩ kana arĩ ũrĩkũ tondũ niĩ rĩngĩ ndĩ mũndũ athiĩ akaingĩ ikundi cia atumia no njoe karũni handũ na gakwa nĩ ka 10,000 na ndĩmĩkĩra kwa nĩ kothi ya driving kana makanika kothi tũguo tũnini akĩnja gĩũka rĩngĩ nĩ agũkorwo anjĩrĩte mweri-inĩ wa 8 nĩ kwarĩ Januari-inĩ nĩ gũtwaranĩire nake no gatagatĩ-inĩ wa mweri wa kerĩ nĩ ahũrĩire thimũ akanja mamu ndĩ okuo na ndirĩ na hũ no ndĩraruta wĩra na akĩnjigia ciringi 2,000 hĩndĩ ĩyo akĩnjarĩria agĩcoka mĩanjũkĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩmwĩra noguo na ũke thabarĩ njega rĩu kĩo gitũ kĩa mũico kĩarĩ kĩu rĩu nĩguo ndakĩmũkoraga mocarĩ ahurũkĩte kũu na ũndũ ũcio no andũrĩre. Nĩ sorry mũno mami witũ hihi no wende tondũ metha-inĩ ya Kagoni twendaga mũndũ oka akauma hau na ũteithio no wende kwaranĩria na arĩa metagwo atarani arĩa mathomeire hihi agũtwarithie rũgendo rũu rwa gũcakaya?
Agikoo hena hoti no nyende muno nyone kaundu cio ndugathira thira hanini wandia guthii atiri ngamba guthii nginya handu hau to nyamba guthii hau wandia ngĩinũka no nginya ngĩthie ho rĩmwe njoke nyingĩre ngari nyinũke uguo no wende na ciana ciaku onao matarwo onao mangĩatwo to naigua nĩagire nginya ironda cia nda tondũ anyitanagia rĩmwe ona gwĩka ũguo ekire wega hanini no Ngai wamũteithirie nĩũndũ wa hau agereire nĩngai wamũiguĩrĩire tha tondũ ndarĩ wa kũhĩtũka rĩu nĩarĩkĩtie form 4 form 4 nĩakĩtie rwe college nyarĩ technical thomera kĩ nĩ ũmomagĩrĩria biology njiuga kĩmeta ũcio ngĩthiĩ kwa ciĩtanagia njui nĩ biology no ndĩmomagĩra maũndũ mothe moka moru macoka magoka mangĩ mega na andũ magaikara wega mũtikamake no ũcio wathiĩ nĩathire iganĩra iyo ũguo kũrĩ na mũndũ arota nake agaikara thĩ akahoya mũno mũno tondũ no ũrote nake mũno akũgĩre rĩu rĩmwe ndĩmamakagia nĩgetha macoke thĩ hihi nĩ wĩraga matata mao mamaragĩrie kana waciarĩtwo wĩ ika niĩ gwitũ ndĩna rũgano rũraihu mũno nĩ gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ ndarĩ mũkũrũ na mwanake wĩ thutha wakwa na ũngĩ wa kwĩna itabaĩ ona mwanake wake ũrĩa aciarĩte akũgraduatagwo mũthĩ degree Nairobi Kenya technical Ngandũĩ ndina tanga Nairobi technical Ngandũĩ ũmũthĩ gwa gwĩkagwo degree na ndĩarĩ nginya mwĩte kuo tiga nĩ inyuĩ nĩingĩathiĩ mwanake aciarĩte hĩndĩ ũcio akwĩna itabaĩ rĩu ndinahota gũthiĩ nĩ ũndũ wanyu mwanake ũcio aciarire na agĩcoka agĩkua ona 93 rĩu nĩakuĩrwo nĩguo kũgwĩka atĩ ũmũthĩ na ndĩarĩ nginya mwĩte nĩ mamu wao na mamu wao nĩagĩcokire akiuma gwitũ to gwakĩte narĩ mũnini agĩkiumagara ũguo rĩu mwana ũcio nĩagĩkuire rĩu my brother twatigirwo nake rĩu nake nĩathũkio nĩ ũndũ wa maũndũ mawona ma mĩgũnda ndanyitaga ĩrĩa onete ĩyo aikaririo nĩ athiĩte mũciĩ nĩ ndigagwo nĩ atĩa nĩ njambaga nginya kũrĩa tondũ kũu wathiĩ no tũburi ũgũkora na mwanake ũcio baba nake nĩakuĩte 7 mami akuĩte ndĩ mũnini rĩu nĩ ndererete na mathĩna kumagia hĩndĩ ĩyo yothe nginya kwa ihinda rĩrĩ horera mama rĩu ndĩ mwarĩ wa maitũ ngĩnyũmĩrĩria ona andũ arĩa njũĩ rĩu aitũ hakuhĩ ona kuma twathika mwana ũcio ndamũthikire kwa gukawe nĩ ndoire ikinya rĩu na ihenya mũno gĩtoĩ kana nĩ wega ndekire kana nĩ ũru no ndagire kũmũhurũkia to gukawe nĩ atwĩte mũgũnda nĩ witũ ndamũhurũkie kũu no ndigwĩciria nĩ marehire thĩna no ndonaga rĩu kwa gukawe gwakwa kwa baba nĩkuo ndamũhurũkirie no ndahoete rũtha kwa mũthuri akĩnja hau nĩ hega mũno twĩkĩruta wĩra ũcio rĩu ngoragwo ndĩ nyiki rĩu ndĩ mũndũ ũngĩnjĩra nĩ ũũ ona matima ũrĩa thimũ wathirie atĩ waikarire atĩ gũtirĩ mũndũ ona wenjĩciragia rĩu tuge acio nĩ andũ a baba mũnini no matigũkĩigua ona ti mũnjĩre mwana waikarire atĩ wagĩthika mũndũ wa mũndũ agĩcoka na thutha kũu ndiendaga gũthiĩ ngore kaburi yake ndirĩ ndathiĩ kũmĩigua ndathikire mwana ũcio mũciĩ ona nĩaira ndirĩ ndakinya mũciĩ ũcio aca ũthomaga kanitha ũrĩkũ ĩrĩa wa maĩ maingĩ nĩ wa Abadanti kanitha wa maĩ maingĩ ũkoragwo rwa hĩtũ kĩganjo ona nĩkuo ndagahinya biũ nĩkuo ndorĩire kũu kanitha-inĩ ĩyo rĩu ndathiĩ kũndũ na magogo kũu na twahoana kĩ na twaina ũguo rĩ ngĩhota ndacoka thayũ hanini haya mam ũnjĩrire nĩ wakinyire handũ ũkiuga no wende kũrũĩra kĩhoto kĩa mwana waku nĩ ndakinya ngĩona rĩu rĩ nĩ ikinya kĩa rĩrĩkũ ũkinyũkĩtie ikinya nĩ ndoire ikinya na tũkĩaria na mũndũ gwĩtwo kĩroko hanini ngĩmwĩra rĩu tũngĩka atĩa tũngĩteithania atĩa nyone kana nyone kĩhoto kĩa mwana wakwa nĩwe ndatigĩrĩ wĩra ũcio ũngĩ atwathie kũu kũngĩ ndoire ikinya kũmenya kana no ndeithĩke kĩhoto tũkĩoneke tu ona rĩ kũrĩa makani kũrĩa arĩ one nĩ bibi ndamũrũĩrĩire ona ko ndiarĩ hakuhĩ agĩkua hote kũmũteithũra nĩ ngatho mami nĩ twakena nĩ kwaranĩria nawe na pole muno turaigua kĩeha gĩaku na maithori maku tukamwona na tukarĩcakaya hamwe nawe na tukehoka kĩhoto nĩ gũkorwo gĩkĩoneka noguo weyaria ũngĩkorwo we wĩ hau wĩ mũtarani nĩ ũrerorera metha ya Kagoni na no ũkorwo ũkĩheana professional counseling na ngacokera professional counseling no twende gũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũtumia ũyũ ĩtikĩra kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook page metha ya Kagoni kana ũnjethe Monica Kagoni Facebook ũnjire we wĩkĩte kothi ĩno namba ciaku cia thimũ ici na ngũkorwo ngĩkũnyitithania na mũtumia ũyũ tondũ wanjĩra no wende kũhona ngoro no hone meciria na ciana ciaku icihone ona cihonere oro hau no teithio ũcio nĩ tũkuona thengio aya nĩ ngatho maitũ witũ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri hanini tũmenye ũngĩkora thĩinĩ wa thĩna ta ũcio rĩ mũndũ wanyu nĩ akua nĩ kũhũrwo nĩ thitima kana mũtino wothe rĩ hihi kĩwatho rĩ gũthiaga na mbere atĩa ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya.
gicunje gia gatatu gia tabarira ya metha ya Kagoni tukwaranagiria na mutumia wikaine ta Jane Waithira. Mwana wake akwiriire mutino-ini wa kuhurwo ni thitima, na kwa ihinda riri turenda kurehe wakiri haha metha-ini nigetha tumenye ungikora thiini wa mutino tocio ri ona mitino eri ingi yothe ri kiwatho ri ni makinyukia mariku wagirirwo ni gukinyukio nigetha mundu ucio arihwo. Koguo kunjitikiria tunyite ugeni wakiri witagwo Kiroko Ndegwa. Karibu sana wakili. Thank you muno Monica. Kiroko. Kiroko kiria njui gia Kiroko kana? Ritwa kwa ni Kiroko. Njitagwo Kiroko wa Ndegwa. Na ndi wakili. Karibu sana wakili. Thank you ni kunyita ugeni ha metha-ini. Ni it's a good thing and I'm really proud for this one. Yes. Wakili ni waigua rugano rwa Jane Waithira. Yes. Turuhuthire tuta case study. Nego. Mundu angikora thiini wa mutino tocio mwana wake akwirire ni undu wa kuhurwo ni thitima ri makinyukia maki watho maria agirirwo ni gukinyukia ni mariko. Okay. Hindi iria kwagia na gikuo kia mundu hena makinya magwo gutacukio. Ikinya ria mbere rikoragwo ririgi gwethera mundu kihoto na gwethera kumwethera kihoto ni njira igiri. Mundu ucio wa kosi gikuo kiu ri ucio watuma mundu ucio akue giko giake giatuma mundu ucio akue ri agio gukitahukirio ikinya na aheo ihera. Riu there is a criminal process. Hena njira iria ya criminal iria agirirwo kuhitukira. Na hena cironge riu agirwo kwambikirwo against mundu ucio watuma mundu uyu akue giko giake giatuma mundu uyu akue. Na ni njira ya civil. Riu ciro wa Madam Jane ngiurora ndirona hena crime itagwo negligence. He mundu agirirwo gwika kaundu no ndekire. He mundu wagirirwo kurora street light icio matawa mau ma bara niguo a make sure ati matawa mau ni mararuta wira na matingigera ngero yothe kuri muingi. Haha handu haretwo tirumu ri ni handu hahuthagirwo ni andu aingi muno. Na agiko waya icio cia thitima ciari exposed to such an extent that mundu ni egukahutie na aguthwo ni thitima na oragwo, then hagirwo kohe na criminal capability. Uguo ni kuga atiriri mundu uria wagirirwo guko akimenyerera nyamu icio akiensure ati kwina si safe kinya gutiri ati handu cira pose a danger kuri muingi na nia neglectire duty yo, then mundu ucio agirwo ko agitacukiirio ikinya. Na tondu ti ati ni njira huthu ni ukumenya ni ng'ania kana ni ng'ania ri tondu tariu for instance kambuni ya Kenya Power kana Nairobi City County ina aruti aingi a wira ni andu aingi mangiko me responsible in that department iyo. Na kuringana na uria ndaigua kiuga nginya gwi thimu cia huragwo mbere ya accident iyo ihanikite. Makerwo hena waya nyamu ni powered. Gitingi kiu ni powered ati kina hinya wa thitima. No gutire kinya rio yago nginya gugikinyirira mundu unsuspecting ni athire akihutia na akiuragwo. Uari mwanake munini na ihoto ciake nyingi ni ciagararirwo, even right to life, maundu maingi. Riu he process itagwo inquest. Mutongoria wa thitango ri ni agwo agitindikiriria mundu gwitwo Inspector General a investigate amenye nucio wari responsible na ndekire uria kwagiriire niguo. Then riu mangehingurire nyamu itagwo inquest niguo mamenye nucio nake ucio amenyeka ri agirwo kuhingurirwo thitango na thitango na kindu gitagwo manslaughter. Tondu gikuo ni undu wa giko giake mundu ni aruzire moyo wake. That's the first process. Process ino engire ikinya riri ingire ya keriri ni ria gwethera mundu uyu kindu gigwitwo compensation. Tondu gutire mundu na kamundu o mundu ni ari ihoto ciake. Na hindi ria mundu
whether through an accident or by design he mundu wa cause gikuũ kia mundu uria ungi then mundu ucio neguo uko akiheo kindu ta compensation riu Madam Jane neguo gukitacukiria ikinya Kenya Power and Lighting Company athie amatware igoti-ini amatware amathitange na kindu ona civil account ni undu wa crimes of negligence ni undu wa negligence on top of that tondu gatiba itu ni rauga uhoro wigi street lighting ni department ya ni role ya county government neguo bado guthitanga county government ya Nairobi riu eguo guthitanga andu eri niguo ethere mwana wake kihoto mundu ucio ni arathukumaga kindu arainukagia every month riu eherari he ithenya ria tigwo ithenya riu nirio igoti riroraga na he mawatho meri mako magithingata uria mundu agirwo gukorwo akirihwo hindi ria accident te ona accident ya bara kana accident ta ruteo ta ya thitima hindi ria ya happen ni gukoragwo na ni korona mawatho meri umwe witagwo Fatal Accidents Act na the Rule Reform Act no nimo mako makiuga atiri tariu mundu ni arona mbeca cia kiringi ciringi 1,000 hari mweri magana matano I mean ciringi 1,000 hari muthenya uguo hari mweri ni athondeka ngiri ciake 30 kana ringi magana matano hari muthenya mweri ni ainukagia ngiri 15 mwanake wa kwena miaka 30 angeruta wira nginya miaka 60 tukiuga ni ya retirement ri ni kuga miaka 30 uhurithanie maita na mieri 12 ngiri 30 ngiri 30 kuma o mweri o mweri ucoke uhurithanie maita na mieri 12 na ringi tondu igoti ni rirora rikauga ndoage kuheo miaka yothe 30 inyihio ikinye 25 ni undu kindu ta intervening factors icio nicio mbeca iria partially guo kwakirihwo na buru kwina mbeca ingi tari kurani kurani na uhoro wigi medical bills ni kurari uhoro wigi mathiko icio nicio mbeca iria maguo ko makirora iria maguo ko makirihwo na bado ni kuri tari mundu ucio ni akiguire ruo na agikua ni ari na ruo bado mundu no arihagwo ni undu wa mathina mau mothe riri mbeca ici just to clarify niguo thererie mwiroreri ici ti mbeca cia ku replace maisha make ici ni cia kumwira pole tondu tugaga human dignity ya mundu ndungihota kumiganania na mbeca ici njuga ni cia kwira mundu pole na ni njega tondu ni mundu ucio ni kuhota at least ithenya riake ri mundu ucio ni kuhota angiko hena andu maramuroraga iguru metagwo dependents icio nicio ikuhota kumarugamirira makahote gwika kaundu nacio na maisha magithi na mbere ndathikiriria rugano rwa Jane ndirona ena mental anguish kana githiniko kingi muno kia meciria undu tocio ni gutika factored woka ni compensation itagwo pain and suffering ati na to wetu hari ona mutiga iria agikua ri kana mwendwa ni iria agikua ri hari ruo ruriguire mau nimo maundu mari igoti rikoragwo rikirora na no nginya mukiandika maratathi maria mugwitwara igoti ni mwakorwo mukihoya mahoya mau kuri igoti riu aria mara andu aria metagwo dependents aria marakorwo makirira on mundu uyu ni maguko makioya ikinya riu na kaira moete ikinya riu ri hena ka process yetagwo no nginya we marwa metagwo letters of administration no nginya uheo hinya wa guthitanga ciro cio on behalf ya mundu uria ukuite now in this case ni muciari wake ikoro ni arahikanitie ni mutumia na ngikwa arari na ciana no nginya makoma mari eri tondu wathouga no nginya makome they create a form of trust trust ni kuga ati ni kindu manyitiriire ni kigina kiu ni kunyitirira maranyitirira on behalf of ciana ici cia tigara korwo ni ta muciari wakuire for example nena ciana mwana umwe no athitange kana ni ciana ciothe iguthitanga mwana ni gukuringana ciana ici ciena miaka igana aiko muciari ucio ari na ciana ciake ciothe irari ngimaru ni kuga ni irakinyete miaka 18 then then mwana umwe no athitange
no agiko kwina andu marari onoko ni umwe urari na miaka rungu wa miaka 18 then no nginya mangiko mari eri ona angikora ari muciari niguo gitumi kira kiratuma njuri uguo rimwe ni wonaga haro ciagia micii-ini baba ni arihirwo no mbeca cioirwo ni Kamau uria munene aya angi mationire kaingi ona muno bade niyo thie kagwira wakiri tondu hindi ura ndiru na andu dependence hindi uratumikira andu aingi no nginya ensure ni maiguana kaira umandikire cikiumire mbeca ici ni cianyu thi mugayane sometimes ona no umere hingura joint account mukire mbeca ici ni undu wa kugiririria ati guthondeka ruthuro gatagati wa family gatibe twiraga ati family neo the basic unit of society and basis of social order no nginya even as an advocate ukaensure ati hindi ria wanengerwo kigino ukanengere andu aria maguraritio aria mahitiirio no ukaensure mbeca icio ni ciakinya moko-ini maria magirire haya ndirero ndagika ciakwa ni guthira irathira no ni cira toyo wikururagia kana tuonaga macira Kenya magikururia muno back and forth nginya andu amwe makaremwo ni gutwara macira macio igoti-ini kana magatiganiria niguo no njuge over time kuri Kenya tumite handu haraihu twina miaka 50 riu ni ndona kwina great improvement tariu cira wa inquest no uteki ihinda tondu ni ukona investigations no uyu ungi wa compensation ri ni cira ungihanyukio na ngwiciria thutha wa kindu mwaka umwe na nuthu guko cira urikite no riu ni guthia ri uria he mundu ungigua danaiganira ni itua ria igoti no athie na agicokia cira biru riu hau niho cira utikaga ihinda no gatiba ino twinayo twaikirie kura mwaka wa 2010 ri ni heanite window of opportunity kauga kindu gitagwo alternative dispute resolution ati kaire muthiete igoti-ini no muhote kwarania na muri igoti-ini no mwaranirie riu tariu ikinya ria mbere kairona cira utwaritwo igoti-ini ri negirwo kwa andu a Kenya Power na Nairobi County ni magirwo kwandikirwo marwa makerwo haha hena mahitia mahanikire na ni nywe mwari responsible twamuhe thiku cigana ona mukorwo mwatuhe macokio manyu mwitikire mahitia mau niguo tuhote kwaraniria tumenye maguo gutunengere compensation igana atia na thutha wa thiku icio mugwanja uko ni mekite atiri that ni megwitikira ri then mugaithie na mbere mukaraniria na it's ni process much faster no kaingi gutwarana igoti-ini kuri gutwarana igoti-ini no kaingi ni uthio gakora tondu na ndirakiugo niguo gukihana ni uthio gakora he mundu uramenya ni ahititie no akauga reke agerie bahati yake ahota guthie cira ringi uteanirio kana mundu anoge igue ni iganira riu kaingi nikiona cira ni ura take some time no the judiciary as it is ndona ni irageria gutengeria macira na within cira toyo tariu cira wa civil ucio wa wigie mundu atuike kurihwo ni undu wa hathara iyo wagwo guko urikite within one year ni ngatho muno wakiri ni kwaraniria na ithui na ngakihoka kihoto kia Jane ni gikuoneka na hau niho tugutirihira tabarira ya metha ya Kagoni ni ngatho ni guthie na mbere na kwaraniria na ithui kuhitukira Facebook page metha ya Kagoni ungikorwo ri na rugano kwenda kugayana na ithui experience ugereire na no wende kugayana na andu aria angi ndukaigue thoni kana ndukaigue hinya kunyandikira message Facebook-ini na wona ta ikarire muno wendo wakwe ngoro no ngugukinyirira ititagwo Monica Kagoni ni ngatho ni guthie na mbere na kwirorera tabarira ya metha ya Kagoni nginyagia kiumia giukite ugie na utuko.